So I think we can take some questions, a few questions you might have. I'll invite, yes, we can take 3, and then I'll invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to come and take this. Well, I assume the question is directed at, if it's at Mother, we can still go. You can shoot, She can still answer. Sauti kidogo. Sauti kidogo ba. I think the second one. Yes. I think I can deal with those, and my colleagues can add. Kwanza kabisa, swala hili lina umuhimu mkubwa sana, na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kama alivyosema dada yangu Martha, tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu, na hatutakaa tu tungojee. Kwa hivyo kwanza, awamu ya kwanza ni kwamba walifanya ma-interview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni commissioner, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Na mimi mnakumbuka kwamba siku chache tu zilizopita niliandika barua nikamwandikia Mheshimiwa Raila na pia nikampa kopi Mheshimiwa William Ruto. Swala hili ni la sisi zote. Aliwezi kuwa swala la upande moja. Kwa sababu ukiwa ni upande moja, basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hii hatuwezi kuruhusu. So I hope I've answered your question. We will not just sit by, we are watching. We are watching, and it is good that, kwa mfano, tunatarajia kwamba the panel yenyewe inaweza ikasaidia Wakenya kusema fulani aliscore 80%, 70%, mambo kama haya. Uwazi. Ni lazima liwe swala la uwazi, ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi na ukuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022 when my sister was a running mate ya Raila. Bado Wakenya wengi wana machungu yaliyoonekana wakati huo, ni lazima yakomeshwe. Kipindi hiki, safari hii, we are not leaving anything to chance. Yeah. We can take 2 more. Yes, that's right. We are happy. Tawashukuruni kama ni hayo tu. I think it's okay. Na eo ni ndumiriri ya tongoria a mugithaniro ucio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria wakorwo akirikia gukorwo agikiaria na ni ekirira nganja mihango iri irathi na mbere ya gwetha commissioner a IEBC o ndumwe na mihango iri irakorio gitiriho ya gwetha muikariri giti. Ndirikana ni kwari na Kenya mathira igoti ni makienda mihango ino irugamio, no ru magakiuga ati o ta mugithaniro matikuruhanitio na uguo akauga ati ni arabatara macokio kuma kuri marua maria andikire President William Ruto o ndumwe na
mutongoria wa ODM Raila Odinga na turi riboti ni iyo egie gwetha makomishona mihango ya gwetha makomishona tandatu a kamiti ya ithurano na mihaka IBC ni cokereirie kiroko kia umuthi mihango no igicokeria thutha wa kurugama muthenya wa ira kumana na mabura magukungwira thiguku ya Eid al-Fitr. The background to this issue of integrity is a lot of mistrust. There's a lot of mistrust when it comes to the way elections are conducted. Actually, all the way from the polling station, voter education is done, people go and poll, but when it comes to the result transmission element, something happens at that point. And what would I do differently? Is to really then, when I join IBC as a commissioner, is to sit with colleagues and together with the chairperson and really put bare what is this that brings transmission issues to a lot of mistrust, and how can we address them? For example, if the issue of mistrust is the server, because many times you hear people talking about this server, is to demystify the server, because the server is just a central computer where either results are coming through, or if it's maybe something to do with communication, files are coming through, and therefore you can access. So it's to ensure that the issue of transmission is made, for example, real time, people can access it. And if it's the servers, I know the Supreme Court actually restricted access to the staff of the IBC, but there is the way political parties and other stakeholders can access the read-only mode and be able to follow through how the tabulation of the results is coming through. Madam Betty, you seemed to blame Kenyans for the integrity problems in IBC conduct of elections. No, Chairman, I'm not blaming Kenyans. Because you said mistrust yes. as the reason for a lack of integrity. No, yes, there is an issue of mistrust, which then brings in the question around the integrity of the elections. So people do not trust that the verification was done right, or they do not trust that the transmission, what they polled at the polling station, is exactly what is being tabulated. And therefore, that is what I intended to explain, Mr. Chairman. Na iyo ni kamiti iratongorio ni Dr. Nelson Makanda igetha makomishona atandatu a kamiti ya ithurano na mihaka IBC na cikaro ici no irathie na mbere riu tuhugukire ciege icera ria President Kirimaine. President William Ruto ni ambirire icera ria kigitaru-ini kia Mount Kenya county ya Laikipia kuria arugoririe utambia wa thitima wa Ngarachi odo mwe na kuhingura irathi thukuru-ini wa Ngarachi Comprehensive na thutha ucio arugoria waki wa irathi thukuru-ini wa Nanyuki DEB. Na leo mimi nimekuja kuanzisha hapa mpango mkubwa wa Laikipia County. Bwana Washira hapa, Mheshimiwa Keonjori pande ile, Mama Sara pande ile, tumekubaliana ya kwamba tunawapatia milioni 720 ya kuunganisha stima kwa watu 4,000 wapya hapa Laikipia. Na nimeambia pia huyu waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia pia waongeze shilingi milioni 400 katika program hiyo ingine. Tuongeze watu kutoka 4,000 mpaka watu 9,000 ambao watapatiwa stima. Na huyu Opiyo Wandayi na PS wake Bwana Alex Washira tumekubaliana na wao, hii Laikipia haiwezi kuwachwa nyuma. Hiyo barabara yenu mbili, hiyo ya kutoka pale Kinamba mpaka ifike Matweku kupitia pale Mwenje, hiyo barabara tayari tumetangaza, tumeweka kandarasi. Nimeambia wizara ya kwamba waanzishe hiyo barabara. Mimi nataka nirudi hapa baadaye mwaka huu nikuje ni inspect hiyo barabara ikiwa inajengwa. Vile vile ile ya kutoka Muhotetu Kaiti kwenda Kundarira mpaka kule Njevi, hiyo pia tuli advertise Januari, sasa inafanyiwa valuation.
tutahakikisha kwamba inajenga. Nitarudi hapa kuja kufanya inspection wakati inaendelea. Mbali na kudhibiti mambo ya amani katika sehemu hii, pia tulisema lazima tuwasaidie wananchi wa sehemu hii, kwa sababu kwa miaka nyingi wameteseka, mali yao imepotea. Pia tuwasaidie na kusomesha watoto wenu, na ndio sababu hiyo tumejenga mashule 9 sehemu hii ya hapa, kutoka hii shule yenu ya Ngarashi, sehemu hii yenu ya hapa Ngarashi. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimekuja kufungua majengo haya kwa sababu majengo mingi katika mashule yetu ilikuwa imeharibika. Mashule yetu iliharibiwa na wale wezi wa ng'ombe na kuharibu mambo ya masomo na mambo ya maendeleo katika sehemu hii yenu. Tunaelewana watu wa Laikipia? Sio shule hii ya Ngarashi peke yake. Shule ya Kirima tumejenga. Shule ya Nyakenywa tumejenga. Shule ya Thigio tumejenga. Katirima tumejenga. Shule ya Muteta tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Shule 9 tumejenga sehemu hii. Lakini huyu mjumbe wenu Daktari Karani anasema mambo bado. Anasema bado kuna shule ingine ambayo pia inataka tushughulike nayo. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu huyu mjumbe wenu ni mtu wa bidii, sasa namwambia Bwana Mariro ambaye ni PS wangu. Riu ni icera ria President William Ruto na kuu ni kaunti ya Laikipia thũcio ririkania gucoka athie mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri no reketwo gukira ciugo ugima wa mwiri. Minister mweru wa ugima wa mwiri Eden Duale niwete matamu ma utongoria kuma kuri Ndagitari Deborah Baraza uria riu thamirio ministry-ini ya maria maturigiceirie. Amwana uguo neranire gukinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari na makiria kunyorokia mubango wa kuheana motungata ma ũrigiti wa SHA niguo kunina mateta maria makoretwo kuo. Riu ndenda tunyitane na mwandĩki witũ Wambui wa Njuguna na Wambui reke twamũkĩre riboti ĩyo. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. To fast-track all pending and perennial human resource matters under the Ministry of Health, and I'm ready to work with all stakeholders to achieve a very long-lasting solutions. Even our colleagues who are outside here, I've asked them to select their leadership. They say they have 10 of them. After this press conference, I'll start talking to them. I'll tell them what we can do and what we cannot do. Union disputes are not solved in the streets. They are solved in the boardroom when we talk to each other and not at each other. To ensure KEMSA order fill rate goes to 90%. To achieve this, the recapitalization of 1.5 billion to KEMSA to be provided through which has been provided through the supplementary budget, and we are negotiating a credit facility for up to 5 billion to be provided to KEMSA, guaranteeing commodity security across the country. Promoting local manufacturing, leveraging on economies of scale to enable bulk procurement, hence reducing high cost of commodities. Number 5, all the system hitches will be addressed to for a very seamless service delivery of SHA. And that, I can assure you, we will have a timeline tomorrow when we sit with the stakeholders. A 24-hour, 7 days Taifa Care Call Center, available by dialing 147 toll-free number, is fully deployed to handle all queries. And finally, the digitization of all the public facilities by October 1st of 2025. We will be committed. The acting CEO of the Digital Health Authority is here, and
you're hearing by 1st of October, all public facilities in our country must be on board. As I conclude, and on a very light note, I recently got a new name when I talked about SHA, when I was a Minister for Environment. Some people called me bulldozer because of a video making rounds. That was my genuine show of support for Taifa Care, even before the President, William Ruto, deployed me to the Ministry of Health. At that time, I was simply doing what I believe every government leader should do, championing what will make our health system work under the whole government and whole society approach. I will not run away from that name. Please keep on calling me the bulldozer. In fact, let me own it from today. Bulldozers don't build. They clear the way. They remove the obstacles. They make space for progress. And that's exactly what I intend to do here at Afi House. So, you know, bulldozers don't build. What do? They remove obstacles. They clear the way. And they make space for progress. And that's exactly what I intend to do. And instill integrity, good governance. So please call me bulldozer. But I'm not here to bulldoze over anyone. I'm here to remove roadblocks. I'm here to break bureaucracy and open up the space for health workers to do their job, for communities to be served, and for Kenyan health system to finally deliver. So if I am to be called a bulldozer, let me be a bulldozer for the universal health coverage. Let me be a bulldozer for maternal health, for women's health, for strengthening our capacity to prevent and manage non-communicable diseases. Let me be called a bulldozer for our children to survive, for the mental health of our people, for the adolescent and the youth. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya mwanya kana ndũmĩrĩri ya kũiyũkia matamu ma ũtongoria thĩinĩ wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya Aden Duale. Ririkana ĩno nĩ ministry yake ya gatatũ, na hau nĩ akorwo akiuga atĩ mĩbango ya gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mathibitarĩ nĩyo ĩtagwo digitization ĩgũkorwo ĩkinyanĩirie gũkinyĩria mweri wa 10, na ho akiuga atĩ we gũkorwo agĩtwo atĩ bulldozer kana gũkorwo atĩ nĩ arĩtie ciĩga ũgima wa mwĩrĩ iria arĩ ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ egũthiĩ na mbere nĩ amwarauga we nĩ aharĩirie gũtũmĩkĩra ministry ĩno. Ririkana kĩama kĩa mandagĩtarĩ nĩ kĩaugire hihi aya gũkorwo atarĩ na ũmenyo tugagĩtanya ikereka rĩake nĩ gũkorwo rĩkĩagĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩthiĩte na mbere gũtumũra ciũria ikoniĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya Nairobi na mĩtaratara ya wandĩkani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo kũringana na ũrũgamĩrĩri wa university ĩno. Thengia wa wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya university kũrĩ na nganja ikoniĩ kwamũrwo kwa maabitha 21 arĩa nĩ aruti wĩra a university ĩno. Reke tũthikĩrĩrie. Service at 194. DSP is what we pay our lecturers for when they teach what we are calling the self-paying or the module 2 students. So that has been actually accumulating since the days of the late Professor George Magoha, because I think from the history that they used that money to build the tower they were supposed to do, but I think the numbers went down, so we have a crisis there, but we are working on it. We have a dashboard where we follow, but the one that is most embarrassing is the Koitalel Samuel University, which is our mentor university, where we still owe them 119 million shillings. Absa Bank loan, I mentioned to you members, I said the council can borrow, but I think management borrowed 950 million. And now we have been paying, and now we are at 351 million. So that is just a breakdown, but I will quickly then take you in terms of what we are doing as a university to address those issues of pending bills, and also to ensure financial sustainability or stability of the university. One is that we prioritize fiscal discipline, where the pending bills are settled as a first charge on the budget. And I'm happy to report, I think I did also in December, that we are current with KRA. We only have the historical ones, but currently we try to settle with KRA, so we got a clean bill of health from KRA, but we still have the historical to deal with.
Compliance with tax and pension obligations, I'm happy to report again that we normally submit the 10% from the employee. The employer component is the one that is lagging behind. And the pension is a very serious crisis because the law is very strict. And so that one we got a letter from RBA, and we are hoping that we can then, number 2, engage government more, where we are hoping that if the new CBA can be actualized, then WASU can be paid, or the salaries can be paid straight from the exchequer. That will actually release a little bit of the resources for us to settle the pending bills. But also there's a new commitment by government that the new funding model will be operational so that there will be additional money for the university. I'm happy to report to Chair and members that as we stand, despite all those challenges, we have been able to pay our salaries and like other universities on time, although we are doing the net. So we also have to be very open that we pay on time. We try to pay all our obligations, including KRA and pension, despite the fact that we have not had any money for the students or that we have not had any enhanced money for. Na riboti yo igie kumurika mirutire ya wira na utongoria wa University ya Nairobi ni gututwara break ni gucokereria na mage maige ndukae guthengia mutambo. Kameme TV. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya. Ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua. Haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maige megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhegia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kopokoponi check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maige megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maige megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi. Mtoto anafurahia.
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Legends get messy. But Ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Na nitwashokereria o rĩngĩ o ta mũtugo Facebook ni Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV Kenya rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa mohoro maitũ tũgĩthiĩ na mbere. Minista munene Musalia Mudavadi ni atugeretie makinya maria maratacukio ni thirikari guthingatithia thayo mabũrũri-inĩ ma South Sudan na irathĩro rĩa bũrũri wa DRC Congo. Mudavadi augĩte thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra thayo nĩ wacokeria mabũrũri-inĩ macio gũthaitĩra thayo wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gĩtarũ gĩkĩ. Mudavadi oho kana ũrĩa ũraragia arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi rĩu nĩ akomithĩtie arĩa maraingĩria ũteti mĩhang'o ĩno gũkũ agĩtũgĩria kwamũrwo kwa Raila Odinga utongoria mihango ya kuiguithania President Salva Kiir wa South Sudan na munini wake Riek Machar. Siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa na kikao cha usiku mpaka saa 6 za usiku wa manane, akiendesha summit ya marais kutoka East Africa na South Africa kwa sababu ya fujo kule DRC. Sudan ndio hiyo. Tumeona magaidi yanaanza tena kusumbua ndugu zetu upande wa Somalia. Sasa wewe, DRC ndio hiyo, Sudan ndio hiyo, South Sudan ndio hiyo. Tumeanza kuona shida inarudi hapa. Don't take peace for granted. Do not take peace for granted and the unity of the nation for granted. Tumekaa hapa tunazungumza hivi because there is peace in Kenya. Wakati peace effort inatoka Kenya, watu wanafikiri tunapoteza wakati. But I want to tell you, if all these countries become insecure around us, hiyo fujo itaingia hapa. Kwa hivyo jukumu la Mheshimiwa Rais ni kwamba ikiwezekana tuzime hiyo fujo ikiwa nyumbani kule, isifike hapa. It will be more expensive if the trouble comes to visit us here. Ndio kwa sababu kuna efforts za kuleta peace katika hizi nchi jirani kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. And it is expensive. Kudumisha amani is an expensive affair. But to live without peace
is even more expensive. Kuma Kilifi tuthie kaunti ya Nakuru kuria ameba 1,700 a kambuni ya Nanga Kihoto na Ivasha na aria ni akuru rumanane na gitumi gia gukenera thutha wa kambuni ino kunina ndũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ameba aya igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 1,240 na ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 22 ho arĩ thutha wa macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ igũrũ wa mũgũnda ũyũ ũteanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ino gĩtĩ gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa ũgai wa mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkĩte, akiuga kũrĩ na icunjĩ igaĩtwo irĩ cia waki wa nyũmba cia kũheana motungata ma mũingĩ, na akoria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio. Magĩthiĩ magoti-inĩ makĩmanengere document, original document, na ndarega gĩkio thĩinĩ mĩeri 3. Nĩ tũrona ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ mwega, na nĩ ndĩrona nĩ tũgũkinya mũico waguo. Angĩkorwo mũgũnda ũgũkinya kũgaywo, already andũ nĩ mehokaga atĩ nĩ mũgae na nĩ tũkũneo kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Nĩ twagĩa na wetereri atĩ rĩu atĩ mũgũnda nĩ tũkuona. Gĩtũmi nĩ tondũ ona ũrĩa tũrathiaga tũkĩhĩngĩcagwo nĩ arĩa maratũhĩngĩcaga. Rĩu twĩna ũira na twagĩa na ũira atĩ twetereire mũthenya tuone mũgũnda witũ. Nĩ mĩaka 40 kuma rĩrĩa maũndũ matwambĩrĩirie namo na tũtirĩ twate mwĩhoko, tondũ kĩrĩa kĩnina mũndũ nĩ kwaga mwĩhoko. Kaba indo ciothe ithire no ndũkae mwĩhoko, tondũ wĩna mwĩhoko wĩna kĩrĩgĩrĩro. Mũgũnda wanyu wĩ moko-inĩ mega na gũtirĩ handũ mekũhũrana nayo nĩgetha tũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ tũtigatũre kũiguaga no mũgũnda wa mũgũnda amwe itu haha nĩ akũ amwe hena mĩaka 80 hena mĩaka 75 nginya na 80 tũhoe ũrĩa igũrũ na tondũ tũkũrutĩra wĩra kwĩna ũma tũgĩthiaga igũrũ igũrũ nĩgetha ũndũ ũyũ tũtige gũtũra tũgana kĩndagana ũkorwo nĩ wĩra ũgũtiga. Nayo ngwatanĩro ya arĩmi anini bũrũri-inĩ ya KPL nĩ ĩcakaĩte gũtiganĩrio kwa arĩmi anini harĩ gũkinyanĩria matua ma bata makĩria kuma mwena wa thirikari. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, matua ta ma gwĩtĩkĩra kana gwĩtĩkĩria ũrĩmi wa kĩrĩu wa GMO nĩ matua mangĩgagaia umithio wa arĩmi anini, na ũguo nĩ kwarĩ na bata kũmakuruhania, ũndũ ũrĩa KPL yugĩte ndwahanĩkire ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ arĩmi aya nĩ matarĩria atĩ arĩmi anini nĩo makoretwo manyitĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa arĩmi arĩa marũmĩtie ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtakoragwo ũkĩhatĩrĩrio nĩ maũndũ ta gũcenjia kwa rĩera. We are Kenyan Peasants League. We are Kenyan peasants farmers fighting for the peasants' right on the indigenous farming methods. We are for our indigenous seeds, and we want our indigenous seeds and our sound as peasant farmers to be heard with the county government so that we stop the GMO seeds from coming to our country as peasant farmers, because our food, our land, my health and my wealth is the first priority for the peasants. We are going to establish clusters in all the areas where GMO testing and practices are taking place. Those are places like Kitale, those are places like Lupe in Busia, those are places like Naivasha, those are places like Jambini, Nakuru, and we are going to show them. Establishing the cluster means that we are going to give them an alternative of replacing the GMO already established in their areas by organic foods. We already have what is known as seed multiplication spaces, which have already been established in more than 5 clusters. We are going to organize a seed exchange program where after multiplying these seeds, we'll be able to give them to farmers. We've been thinking on how to establish agroecology schools, being that Kenya Peasants League advocates for agroecological practices within our regions. Now we have come up with a solution that we should establish agroecology schools which will address the issues of climate change, advocating for climate justice. Tutafanya campaign against hiyo matumizi ya hiyo kemikali ambayo mashirika ya kimataifa
wanatusukumia, ile hali hao wenyewe katika mataifa yao hawatumiangi, wanatufanyia biashara sisi kama mataifa machanga, wakulima wadogo, lakini ikifika wakati wa kuuza ile vyakula hawakubali kununua vyakula vyetu. Viva! Viva! KPL viva! Viva! Comrade viva! Viva! Na turi o ciĩgiĩ ũrĩmi na warĩmi a iria nĩ moritio mekĩrĩre kũramata na gũtungata ng'ombe cia iria nĩguo mone umithio wacio. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ Simon Gathi Gacomo ũrĩa augĩte kũhe ng'ombe cia iria irio iria ciagĩrĩire noyo njĩra ĩngĩteithĩrĩria mũrĩmi kuongerera iria rĩa kana ona umithio thĩinĩ wa mũhuko wake. Period nĩ ihinda rĩrĩa ng'ombe ikaraga ginya iciare yaheo mbegũ igagĩthiĩ ginya iciare. Rĩu rĩ harĩ maũndũ mokaga gatagatĩ-inĩ ka hau, njĩre arĩmi ng'ombe ĩngĩheo mbegũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ ĩcekagwo kana ĩna ihu o tene, ti gweterera gweterera ũguo ũgweterera ng'ombe yaheo mbegũ ĩnine mĩeri 6 ĩrehe ũrugarĩ na ũrugarĩ tigacaũ nĩ hathara. Ng'ombe ĩngĩoneka kĩroko nĩ yonania discharge yo kana yonania ũrugarĩ, ithaa rĩrĩa rĩega rĩa kũhe ng'ombe ĩyo mbegũ nĩ thaa cia hwaĩ-inĩ thinacara. Na hau mũrĩmi ũnyite, tondũ arĩmi aingĩ hau nĩ mahĩngĩcanagia kana makahĩngĩcanĩrio atĩ ĩngĩrehe ũrugarĩ kĩroko ĩtana hwaĩ-inĩ ũkĩheo mbegũ, ĩngĩrehe ũrugarĩ hwaĩ-inĩ ĩtana kĩroko ĩheo mbegũ. Na ningĩ ũrore ĩraruta gĩko kĩhana atĩa, gĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana maĩ kiria nĩ kĩmata no nĩgĩte rĩu wega atĩ kĩna see through kĩngĩ mũthemba ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩgwatia, tondũ nĩratangatha harĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana ĩtarĩ mwega na ĩngĩheo mbegũ ndĩngĩgwatia. Ndagĩkorwo nĩ period very important, thikũ 60, na nĩo mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũrora biũ thikũ icio 60. Na tukitigana na icio ciĩgiĩ ũrĩmi tũthiĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa thukuru wa mũthingi na wa secondary wa Kĩaga ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩtanyĩtwo kwamũkĩra irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF. Mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte kwa ihinda iraya gũkoretwo na wongerereku wa arutwo na gũtirĩ irathi cia kũigana. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, mathukuru marĩa marĩ na namba nene ya arutwo mathiĩte na mbere na kwamũkĩra tabarĩra cia waki wa irathi kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF Kirinyaga ya gatagatĩ. Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa mũthingi na wa secondary wa Kĩaga, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte thukuru ũrĩ na namba nene ya arutwo na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano megũkorwo makĩamũkĩra irathi njerũ. Population ya thukuru ĩno na iga thukuru ikĩthi kĩnegenaga kwathire gũikũrũkire. Population no njega ya high school nĩ over 360 na kinya ona the comprehensive ĩrĩa ĩtagwo primary ĩna ciana nyingĩ. Kwoguo maũndũ maya tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũvote gũtwarithia mbere maũndũ ma development. Gĩtarĩ augĩte harĩ arutwo a junior secondary nĩ marĩkĩtie gwaka irathi hamwe na laboratory gũtigĩrĩra arutwo aya marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩrathi kĩa JSS nĩ kĩrĩku. Kĩrathi kĩa JSS nĩ kĩrĩku na ciana nĩ cingĩrĩte na kaũndũ karĩa very interesting nĩ tweka mathabu na ciana icio. And you can see really they are in secondary school. Nĩ ndeto ekenirwo nĩ arutani mathukuru-inĩ maya makĩranĩra maumĩrĩra mega igeranio-inĩ nĩ kumana na tabarĩra iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. Gĩthomo of all other things, gĩthomo mbere na handũ hothe hena performance mheshimiwa nĩ akoretwo akĩambararia mũno. Ona rĩrĩa tuma na ciana kũrĩa nĩ ndona ũrĩa egwĩkagĩrĩra na kwambararia na mara perform. This is the mheshimiwa we require in this sub-county. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi na wa secondary wa Kĩaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Na turio kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũbango-inĩ wa kũgirĩrĩria ndigiri kumana na mũrimũ wa kũgũrũka, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ heanĩte njanjo kũrĩ ndigiri makĩria ya 2,000 thutha wa mũingĩ gũteta kumana na ndigiri imwe gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa mahiũ Catherine Malonzi, makoretwo magĩcera icigo-inĩ ciothe cia kaunti ĩno nĩguo gũtheca ndigiri njanjo ĩno, gũkũ akĩũria arĩmi kũheanaga ndũmĩrĩri na ihenya rĩrĩa mona kwĩna mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku gũkoretwo na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ene ndigiri kuona waya gũtherema. Na nĩguo gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtheca ndigiri njanjo nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigiti wa mahiũ ndagĩtarĩ Catherine Malonzi akiuga makoretwo magĩthiũrũrũka kũrĩ arĩmi. Tumekuwa na shida ya diseases kama vile rabies. Outbreaks zimeripotiwa hapa na pale, na sisi kama Kirinyaga, idara ya agriculture na veterinary, tukaona ni vizuri tufikie mkulima tuweze kuchanja hii ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa wakati punda anangojeka inaweza pia pata mkulima, inaweza uma mwana binadamu pia yeye angojeke ama akufe. Malonzi augĩte nĩ mahotete gũtheca makĩria ya ndigiri 2,000 na nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno, gũkũ akĩũria arĩmi kũhũraga riboti na ihenya hĩndĩ ĩrĩa mona kũrĩ na mũrimũ mbere ya ũtheremete. Tuna target kuvaccinate punda 2,000 ini Kirinyaga. Tutaenda pande zote mahali kuna punda tuweze kuwachanja. Tumeanza leo na tunaenda wiki yote tukizichanja ndio tuzuie ugonjwa. Mambĩrĩirie gũtũretera ciano cia arĩmbeci kwambĩrĩria hewe gĩto digitalize pale pako na punda harĩa hena punda nyingĩ mũno, na nĩ tũracoka kuma haha tũthiĩ mwena wa taũni gatagatĩ he punda hena gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Kahurũko, na nĩ tũgũcoka tũthece o mũrimũ o I mean cindano ya arĩmbeci kwa bunda ici ina kurigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa rabies. Arĩmi a ndigiri nĩ makenereire mĩhang'o ĩno, makiuga ndigiri ciao irarĩ hatĩka-inĩ na nĩcio makoragwo mehokete harĩ ũboco wao wa o mũthenya. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ kaunti itũ nĩ twĩcirĩtie gũtũthecera bunda cindano ya kũgũrũka mũrimũ ũrĩa wa ngui, tondũ bunda nĩ ciambĩrĩirie kũrwara na nyingĩ nĩ ikuĩte mũno matũra ngũrani. Koguo twĩna gĩkeno kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kaunti itũ nĩ iratũthecera chanjo ĩno, na nĩ tũgũthiũrũrũkanga matũra mothe arĩmi othe mabunda mekuo meyumĩrie, nĩ tondũ nĩ tũgũthiũrũrũka, gũtirĩ kũndũ tũtegũthiĩ, kũndũ guothe kwĩtĩtwo kwĩna bunda. Haya, rĩu nĩ ikinya rĩega rĩa gũkĩhe ndigiri njanjo. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa DEP na kĩrĩa kĩũĩkaine ta The Bas Party nĩ kĩranĩire ica-inĩ ikuhĩ gũkorwo gĩkĩrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge wa mbere ya rũgongo ithurano-inĩ nini iritanyĩtwo kwanĩrwo, angĩkorwo mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Joyfrey Ruku nĩ akũhĩtũkio nĩ mbunge ta minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ thutha wake kwamũrwo kuoya ithenya rĩa Justin Muturi. Akĩaria na aikari kuma wadi-inĩ ya Ngagara, ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Embu Lenny Kivuti nĩ augĩte muoroto wa kĩama gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere hamwe na kũhingia ciĩranĩro iria manifesto-inĩ yao, hamwe na gũtigĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ warũgamĩrĩrwo ona njĩra ĩgwete mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Member of Parliament from Mbeere North upcoming. We don't know when it will come, but we are sure it is upcoming sometime. And we as the BAS, and I'm talking as the BAS National Chairman, we feel we should participate in those elections and we should offer one of us. However, we would like to consult with all like-minded parties so that we don't divide our people, so that we can end up not only winning the position comfortably, but keeping the people of Mbeere North together. Kuna hii kiti ya MP yenye tunaangalia sana, yenye iko almost declared by the IEBC. Na kama BAS Party, we feel that we should be part of the leadership that is going to make the decision ya ni nani atachaguliwa. Na tutakaa pamoja kama chama, na pia tuko na nafasi ya wenzetu ama chama wanachama wengine wote na watu wa Mbeere North ndio tufanye consultation so that we are able kupata the best leader possible, because the interest of our party
kama Bas Party ni kupata kiongozi mwenye ataweza kushikilia nafasi hii ya kiti ya MP na mwenye ataweza kuendeleza pia maendeleo katika hii eneo to the next level. Na tugithie na mbere gikundi kia mbeo njithi kuma ndini ya Githiramu hamwe na atongoria a Githiramu kuma Uasin Gishu moretie thirikari ikirire gutabania cikaro cia mahinda kwa mahinda na mbeo njithi niguo kunina mathina maria marikuo na uregenyuku uria ukoretwo kuo wa mbeo njithi makiorota thirikari ni kwaga kuiganira na utongoria uria urikuo. Mutongoria wa gikundi giki Kasim Swale augite uregani munene uria ukoretwo kuo kuma kuri mbeo njithi na makiria ukierekerio President William Ruto ni undu utafatie guteanirio kana kuoyo na uhuthu kuna ne mateta maraheana na mafatie guthikiririo. Ihinda-ini riu atongoria aya a ndini ya Githiramu marutire mukana kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira a muingi kuongerera mishara ya abunge kuna itashokia tariri rigukorwo riri ya guthikiria kana ria guthirikia a Kenya kumana na moritu maria mari namo ihinda-ini riri. Masuala ya kitaifa wakati huu wa Idi na msimu huu wa sikukuu, ningependa tu kuwahimiza vijana wetu ambao kwa kweli kuna shida nyingi katika taifa. Wengi wanalia labda changamoto za kiajira haziko, mapato yako chini. Ningependa tu kuwahimiza si suluhu kwa wao kwenda kupiga kelele na kusema Ruto must go. Hata katika sehemu ambazo tuna wageni, tunapata katika kiwanja cha mpira ambapo tuna wageni kutoka nchi za nje, tunaona vijana wanaenda wakiimba Ruto must go. Hiyo ni aibu kubwa katika taifa na kwa rais wetu. Ningependa tu kuhimiza pia uongozi waangalie masuala ya hawa vijana. Si bure wao kuanza kusema Ruto must go, kuna jambo, kuna kiini ambacho kinawasukuma. Tunaiambia tume ya kuratibu mishahara, lao watajaribu, lao watathubutu kuwaongezea wanasiasa wa bunge na maseneta mishahara kama hiyo, yale maandamano ya Gen Z itakuwa ni ndogo. Maandamano hayo